Obici-inĩ cia wodi ya Maraka kaunti-inĩ ya Bungoma nĩkuo mĩhang'o ya ũheani wa bataraiza na mbegũ cia mbembe cia kũhanda ĩhũrĩtwo cabi nĩguo gũtindĩka arĩmi kwĩhĩka kũhanyũrana na mbura ya kĩmera gĩkĩ kĩa njahĩ ĩrĩa ĩratanywo kwambĩrĩria kũringa kuma mwambĩrĩrio wa mweri ũkĩte. I've said in my ward tuko na wale wako urban na rural but wote wanalima, so wale wa rural wakikupea mfuko kilo 50 hiyo inachukua eka moja, na ukiwa na uwezo ongeza we mwenyewe. Kaunti haiwezi kupea kila kitu. Watakuwa ni wale wamechaguliwa kutoka kwa ward na vikundi za ward hizo tunaitwa vetting committees, na ward ya township na Khalaba, kwa vile hizi zinakaa karibu na town, kila ward itakuwa inapata 260. Mimi ni mkulima halisi kwa muda mrefu, hivyo nina matumaini makubwa kwamba hata wenzangu nitawatia moyo jinsi ya kutumia mbolea ili kupata mazao mengi. Tunashukuru sana. Tazama, umati umekuja kuchukua mbolea na nina matumaini kila mmoja atafurahia na tutatoka katika umasikini wa njaa. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno Onesmus Muhanu, o mũrĩmi ekwamũkĩra tũkũnia twĩrĩ twa bataraiza twa kiro 50 na mbegũ cia mbembe kiro 10, ikinya rĩrĩa rĩratanywo kũimbaimbia kĩondo kĩa irio thĩinĩ wa kaunti ĩno. Na kila mkulima, vile nimesema, akipewa hii mbolea uitumie vizuri. Hii si ya kuuza au kugawana. Tumeona sehemu zingine wakulima wanararua mfuko moja, wanakuwa watu tatu nne, na hiyo haitakuwa na maana katika shamba because 50 kg ndio tumefanya utafiti italeta mapato au mazao mazuri. Arĩmi kuma wodi 45 cia kaunti ĩno nĩo maratanywo kũgunĩka na mũbango ũyũ. Obitha ũyũ akiuga kuma mũbango ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wambĩrĩrio, arĩmi aingĩ arĩa magunĩkĩte nĩ mahotete kuongerera magetha ma mbembe na makunia gatagatĩ ka 5 na 7 o igetha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.